Guitiririo Mutumia Sammy Irungu igwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ reherai mũndũ ũcio tũtige twamũhandĩra kĩgongona na tũtige twamũhanda kĩgongona-inĩ ũndũ atakerenga nĩ Shetani. Niinulie tu microphone kiwezekana katika jina la Yesu Kristo. Pastor Bishop Nairobi nishikie huyu nilete hapa katika jina la Yesu. Oga mundu wothe wĩitĩrĩirie maguta ngoro ya thutha mũndehere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrenda tũtige twamũhanda kĩgongona gĩkĩ. Haha nĩ arĩingataga ndaimono igathiĩ, haha nĩ araragĩria mĩrimũ ĩgathiĩ, haha nĩ araragĩria ciothe igetwara in the mighty name of Jesus. Oh, rikayando ndungata ĩno ya Ngai nĩ ũndũ wa maguta mayo nĩyo irũri wakwa kuma harĩ ũgĩtũma ũigi wambate. Ndagũtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũgerera maguta marĩa Ngai agitĩrĩirie. Nenda kũgaithia maguta maya wĩra wa mũthĩ kũrĩ maũndũ gwĩka na maguta maya in the mighty name of Jesus. Ndeherani ndungata ĩno ya Ngai niko chini ya mwamba juu yangu Yesu nifiche. Niko chini ya mwamba Ngai witũ kũrĩ aingĩ aitũ tũrehithĩte kũraya, no nĩ tondũ wa kiugo kĩa Jeremia ĩmwe nĩ ũtũmĩte maguta matũnyũrũke, nĩ ũtũreheire maguta mangĩ mena ũhakongĩ ta marĩa ũitĩrĩirie ndungata ĩno yaku. Ngai witũ kũgerera maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndatiga ndahanda Sammy Irungu haha, ndatiga ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndatiga ndamwarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Maguta to marĩa monekaga makĩnyũrũrũka na rũhĩa, nĩ kũrĩ mũraika waku ũitanagĩrĩria maguta. Ndatangatha gĩthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ arore haha tũrũgamĩte, haha nĩ twatiga twatua mũkawa rĩngĩ, haha rĩu nĩ kĩgongona. Itĩrĩria maguta rita rĩa mbere, itĩrĩria maguta rita rĩa kerĩ, itĩrĩria maguta rita rĩa gatatũ, itĩrĩria maguta rita rĩa kana, itĩrĩria maguta rita rĩa gatano, rita rĩa gatandatũ, rita rĩa mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ĩno haha nĩwe ĩgũtungatagĩra. Twatiga neema ĩtarĩ ya kawaida, twatiga neema ĩtarĩ ya kawaida, twatiga neema ĩtarĩ ya kawaida. Reke tungate kĩgongona-inĩ gĩkĩ, agĩturũkia manu make mena mũtumia wake, reke mokĩre na hinya matauma naguo, reke mokĩre na riri matauma naguo. Maya ũhunjia kiugo gĩaku, maya hinya wa kũhunjia kiugo gĩaku, maya ingĩgoka ciumĩte kona cia mĩthemba yothe. Mahithage Ngai witũ, marorage Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na mekũguo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocoka irokumio thĩinĩ wa Kristo Jesũ arĩ we mũkũũri na mũhonokia wa ngoro ciitũ na mĩoyo itũ. Reke twahoe na twacokia ngatho in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Muinue katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Nataka bila hatarĩ kĩndũ kĩngĩ gwenda ũtanehera haha, nĩ gwenda tu ingĩtiga kĩgongona gĩtarĩ na igongona, ũcoke mũhuko waku tũrutĩre Ngai sadaka citũ nĩgetha tũtigĩre ndungata ya Ngai kĩgongona kĩna igongona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkwenda twĩkage na ihenya nĩgetha kũnengere all the same microphone with the same anointing in Jesus name. Tuharakishe kwa haraka dakika moja haraka, hadi wale watoto hapa
Ukitaka namba ya simu utaweka kwa nambari yake. Namba ya simu 0713 22 63 63 0710 22 63 63. Ukikorwo na sadaka ya guoko na ihambe na ihenya. Itakuwa Sammy Irungu. Haraka sana nikorwo na sadaka ishiki. Nigetha tutige kigongona kĩna igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Weka hapa tu, weka hapo, weka kila hau, weka hapo kila hau, haraka tu, harakisha. You were here working in this place. I worship you. Itatoka Sammy Irungu. Mungu awabariki na watende mema. Shika. Niongezeni mikrofoni kidogo tafadhali. Hatujui jinsi ya kusema, lakini Mungu atatutumia. Tutiwe ule tungehota kuga no Ngai gutuhuthira turia hugirire bunda yakaya akioya rurimi rwayo akirugarura rugituika miario. Ngai witu niagutuhuthira ni tondu niwe twitite. Maita maingi nindiraikara ngiuria atiriri, Ngai uranjitire undu-ini uyu nguga ati no Ngai akandirikania ona Musa ndahotaga kwaria no Ngai akimuhuthira, na wandu uria Ngai ahete nigetha ndungate hamwe nao. Jehova Ngai aromaririkana, aromekira hinya nigetha mahote gutungata hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ino mikono yako juu mbele za Bwana. Ngoro yakwa ena bado ukatizwa uhuruke. Ngoro yakwa ena bado ukatizwa uhuruke. Ngoro yakwa ena. Kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu ya usiku wa leo niria ndeombagwo Ngai ndio nitugakorwo handu haha. Bwana Yesu asifiwe. Ona tungĩtuire o kũrĩ nĩguo kũrĩ. Mwathani Jesũ aheo goco. Ũguo kũrĩ nĩguo gwabangĩtwo. Namshukuru Mungu sana. Naitwa Pastor Sammy na Yesu ni Bwana mwokozi wa maisha yangu. Ujoge na kanitha ĩtagwo EFG, Empire Family of God. Tukoragwo kũrĩa mwena wa Eastern Bypass. Gari ũguo nyende praise team moke haha nĩ tondũ ndikwenda kwaria ciugo nyingĩ, no harĩ ũkiuga kwenda kwaria tondũ ũmũthĩ nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ rasmi nĩgetha ũtungate Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na hoya ndungata yothe igũkũthikĩrĩria maguta, o maguta manini tutige gũkũ nĩgetha ndungata ĩno ndĩkaritũhĩrwo nĩ ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ndungata o yothe igũkũ ndahoya o tũguta tũnini nĩgetha ndungata ĩno ndĩkaritũhĩrwo nĩ ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. In the book of Daniel chapter number 1
verses number 1 to 7. Biblia yugaga Muthamaki Nebukadnezaru nianyitire ndungata cia Ngai inya, imwe yetagwo Danieli, iria ingĩ yetagwo Shadraka, Meshaki na Abednego. Na rĩrĩa amanyitire agĩtũma mũndũ wetagwo Ashpenazu, akĩmwĩra thiĩ ũnjenjerie andũ aya marĩtwa, thiĩ ũmacenjie marĩtwa matigacoke gwĩtwo marĩtwa macio. Danieli agĩtwo Beliteshazaru, o mũndũ agĩcenjerio rĩtwa rĩake na rũthiomi rwake. Kwĩna andũ haha macenjeirio rũthiomi na rĩtwa, ndoka gũgũcokeria ũtukũ wa mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu apewe sifa. Maguta marĩa megũkwo ũtukũ wa mũthĩ nĩ magũcokia rĩtwa rĩaku. Take back your title in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Take your title. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ gwĩtwo Danieli onetĩtwo ũguo ndendire kũmenya, augire niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa na nĩ ndĩmũĩ ũrĩa angĩka. Niĩ nĩ njũĩ Ngai wa Sammy ũrĩa angĩka. Already Sammy ti ũrĩa mũĩ rĩu, tũrenda gũtiga twacenjia title ya Sammy, tũmwĩte Sammy ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtambia moko maku na igũrũ ndagĩka ĩmwe, tuge Sammy arocenjerio title tũkiuma haha in the mighty name of Jesus Christ. Twatanga riri ũtarĩ wa kawaida, twatanga na maguta matarĩ ma kawaida, twatanga ũhako ũtarĩ wa kawaida, tũrĩa Ashpenazu wekire mena Nebukadnezaru agĩcenjeria Danieli rĩtwa, agĩcenjeria Mishaeli rĩtwa, agĩcenjeria Abednego rĩtwa, akĩmwĩta rĩtwa rĩngĩ na makĩmũcenjeria thiomi. Kwĩna andũ me haha macenjeirio thiomi mũno, kwĩna andũ me haha macenjeirio marĩtwa mĩaka mĩingĩ, na akangana tondũ ndungata ya Ngai Sammy nowe agũcenjeirio rĩtwa na agacenjerio rũthiomi. Ngai agakũnengera rũthiomi rũrĩa wĩ rwaku. Mwaka ũyũ ndũkaria ũrĩa Ashpenazu arenda, ndũkaria ũrĩa Abednego mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru arenda, waria ũrĩa Ngai atuĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Waria ũrĩa Ngai atuĩte, waria na maguta merũ, waria na rũthiomi rwerũ, waria na rũthiomi rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Take back your title, take your title, take your title, take back your language in the mighty name of Jesus Christ. Rekabaganda, Shetaraboria Yanderebagoria. Take back your title, take back your title in the mighty name of Jesus. Take back your language. Esete tu Nebukadnezaru, esete tu Ashpenazu. Napaga na shokerio leo, agekora wale ujia, napaga na makono wako ujia, agekora wale weine, napaga na makono wako ina, agekora wale umeneke, napaga na makono wako menyeka. Neine wale tuwale Yesu. Take your title, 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 take your title in the mighty name of Jesus. Rikamando Baboria, Rikamando Baboria. Take your title, take your title. Look at the title, look at the title yaku, look at the title yaku in the mighty name of Jesus. They can feel the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus Christ. The title yaku nekewo, they know what it is for Kristo. As we declare, apokuma omori, Minister Sammy Irungu, Mutumia Poroe, and the title zero. As we declare, tukitaka nini wale tole Yesu, tukitaka Mungu, nataka roho title yako mwana Sammy, nataka roho title yako mwanake, nini wale tole Yesu, kile mataile kutuika, oh kama ndio maboria, I declare, take your title, take
uria wabatie gwika huriro nyarutie uria ubatie gwika nigetha andu magutie nengerwo maguta mau kiuma haha oya moko maku na iguru na uguo nengerwo maguta macio kiuma haha ndatangatha maguta ma Efiraimu maria makirire maguta ma Manase ndahoya Guitiririo muthenya wa rĩtwa rĩa Jesu. Take Efiraimu anointing in the mighty name of Jesus. Maguta megũtũma ũtĩo mwaka ũyũ, maguta mekweheria maana iria tũrakorwo nacio cioharũrũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, maana cia gũbĩri hingo ciothe, maana cia gũtindaga ũgĩthitangwo hingo ciothe, na ciharũrũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus Christ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndatangatha nginya mũraika waku ũcenjerio mwaka ũyũ, nengerwo mũraika wa gũtwarĩria na ihenya, nengerwo mũraika wa gũtwarĩria na ihenya. In the mighty name of Jesus, ndũkende mũraika ta ũrĩa warĩ na Ayubu akirire tu Shaitani akĩmũhoera rũtha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndatangatha nengerwo mũraika mwerũ, mũraika ũgũka na taito njerũ. Oya moko maku na igũrũ wega, mũraika ũgũka na maguta merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe nĩriragĩria gwĩka nengerwo taito njerũ, ũrĩa ũbatie gwĩka nĩgetha ũthereme nengerwo na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus, nengerwo na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus. Ndatangatha Isaiah chapter number 54 verses number 3 to 4 is your portion, and it is by fire and by force. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu mimi, niko chini ya mwamba. Yesu amenificha mimi, oh yangu. Sema niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Sema tuko sote. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini. Oh, Yesu nifiche, niko declaration. Niko sema niko. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Adui wote masikini, wagamana wote ninawatangazia, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu mimi, niko chini ya mwamba. Yesu akiwa amenificha, sitaaibika kamwe. Sema niko chini, mwamba juu yangu. Yesu tumesimama hivi, kila mtumishi ambaye ametiwa mafuta na Mungu, ningependa uniletee Minister Sammy Irungu kama mmemshika mkono wakiwa na bibi yake.